Kũrĩ Akenya aingĩ mwaka wa 2021 ndũnakorwo ũrĩ mwaka mũhũthũ, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre na njĩra nene. Akenya magatarĩria mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Indo nyingĩ cigũithio mbei ĩcoke thĩ tondũ maica nĩ mambatĩte, ngarama nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Koguo ũrakora mũikari wa Kenya kũgũra mũtu, kũgũra cukari, kwĩ manage nĩ thĩna. Koguo no njũrie thirikari ĩtĩkĩre gũcokia indo thĩ nĩgetha mũikari wa Kenya akorwo agĩikara maica mega. Mũno ngona ona thirikari itũ ona ĩkĩaragia ũhoro wĩgiĩ mathĩna nĩ yagĩte gũtwĩciria ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ ĩratũrekereria nginya akorwo nĩ macukuru tũkahinyĩrĩrio mũno na mabithi. Thogora wa maguta ũkagwetwo ta ũndũ ũcũngĩrĩirie kũritũha kwa ũruti wa wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui na njĩra nene. Maguta rĩu thaa ici tũragũra 129 na tũmenyerete gwĩkĩra maguta ma 100 no ũtinde namo kana 200 no rĩu tũrekagĩra nginya 500 na ndũngĩtobora namo mũthenya na tũtiongereire customer citũ mbei. Bei ya maguta nĩ yatũhinyĩrĩria mũno makĩria. Mbere-inĩ kũrakĩrĩ kũhũthũ ta mwaka wa 2020 thirikari nĩ yatũbarĩrĩire no rita rĩrĩ bei nĩ yathiĩ igũrũ makĩria ũndũ tũtarĩ twakorwo raini-inĩ ĩno. Arthur Wachege kuma Sacco ya Namu akagweta mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rwa ũkui. Nĩ tũiguĩte na media atĩ insurance nĩ ĩrongererwo na ngari ici citũ ciĩna comprehensive insurance, hau hena nditi. Nĩ tũgũbatara tũbarĩrĩrwo mwena ũcio tondũ maguta me igũrũ mena igoti, spare cia ngari ciĩna igoti, magũrũ bei ĩrambatĩra. Kuona mwaka ũkĩte nĩ mwaka wa ithurano, Akenya makahoya ateti kwaga gũthararia thayũ wa bũrũri, kuona wagi wa thayũ waya gũcokia ũtonga wa bũrũri irima-inĩ rĩa nduma. Ngĩmendera mwaka mwega wĩna thayũ na mwaka wĩna ũhotani, na nĩ tũrahoya Ngai atĩ mahoya macio maitũ megũkinyanĩra na tũgakorwo twĩna ũhotani mweri 9 wa August 2022. Tigetĩkĩre kũhenio nĩ ateti ũrĩa matũraga matũhenagia tondũ hĩndĩ ĩno nĩrĩo mokaga magatwĩra ũhoro wa kabira, magatwĩra ũyũ ti mũũru, ũyũ ti mwega, ũyũ nĩwe mwega. Reke tũcagũrane na ũhoro wĩgiĩ gũcũthĩrĩria mũndũ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Kenya no mathiĩte na mbere na kwendithĩrio mahinda mega ma mwaka mwerũ wa 2022. No nyende kuoya kamweke gaka ngĩendera andũ othe a Gatanga mwaka mwega wa 2022, mwaka wĩna thayũ, mwaka wĩna maciaro, mwaka wĩna wendani, mwaka wĩna thayũ na mwaka mwega wĩna ũhotani. Mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra Akenya mwaka ũyũ nĩ kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, kuongerereka gwa thogora wa indo gatagatĩ ka mathĩna mangĩ maingĩ. Rĩu makĩhoya thirikari kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yahũtha mwaka-inĩ wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.